Tuende.
koina Yesoro ano Reniega na koana Rotana Andero Ramona Ona keikata imona ikimakoleato Mari Kereria kiamoteine Oi Jesu Oye Jesu Le parole nyanda koina Jesu rano Riamika na korana Enrotana Nadero Amore que atabori, atateine kajoi, awa mogena oye, mabanito otizie, oye, tuane gai, oye, oane ota erija, oye atene. Yes, wow, tumehore iruiri weta ndamo kiruta wera mwega muno ucio ni mundu gwitwa MC Ng'endo Kemabe mehure guo na macokerie mayo ndakena ota mamenyerete guthie wega ta wega uti undu mwero ni undu magikaga. This is their lifestyle goko thini wa Kameme TV tugethie na mbere. Karibu sana na Ngai kunyitogeni ore gituthiete wega ta wega na Ngai kuna kuria mutambo-ini uko ndani kabisa. Mundu gwitwa Honorable Abani Thuo Jerry wekwo kigosho iko sawa. Faris wa Fani Chewe kuria Saudi asante sana. Mukorogo John wa Elementaita pre muso wa Joanina Wetheka Karaja wa Ng'endo top sana gutiri undugi MC Karaja tucheze beo ya Ngai ucio ni Steve Kasafi na mundu ogwitwo Triza Noni ukaiga uko ndani. Mary K Mwaura wikuria Naivasha Mirera wa ngoro wetu Sami wegashie na mundu ogwitwo Kijana Msafi wekaratina well represented hare Kijana Msafi auto painting na inyuothe muthiete na mbere na guikara thini wa mutambo na kura page ya Agnes Non Season gukorwo ngimutabura no mbere
ndaya nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra ciringi ciaku 300 kana ciringi ciaku 100 kana bonus yaku ya ciringi 10,000. Very easy. Harĩa thĩinĩ wa 137171 account name kwandĩka Ndemwa K, gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ũgaikara ũkĩgeragia na ũrakĩgeria maita maingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Nĩ 137171 account name Ndemwa K na ciringi nĩ 99 na niĩ ngakũnengereria ciringi 300, ciringi 100, ciringi 10,000 ũranengerio ita bonus na ndigĩtie hanini mũno nengerie mũhotani witũ cekeri ciake. Koguo geria munyaka waku, you never know kana niwe ugukorwo ukiri muhotani. Guko ni thĩinĩ wa Kameme TV tuna ngatho muno kuri Ngai ni kuona ati turanjiriria mweri uyu wa March na kigoco na tuna kigoco kiega muno makiria kia mundu gwitu MC Nyero Karanja mwenyewe kabisa. Yes, ndio tukerete muno wakana mukira riri na hoba kuguo na kuire rwe mundu irahoba airaga ona ndu he maundu batathiaga wega no ni mutu twarite wega muno gwendo wambe ugezie mashabiki na timu yaku niguo tugithie na mbere. Thank you. No jende kugeithia mwiroreri wothe wa Kameme TV ndimendete muno njitagwo MC Karanja wa Ng'endo na wira uria Ngai witu aheire ni kumugocaga nikio njukire guku nigetha tumugoce twina mire cina mutungatiri Kaboi makiuga mande atuina no muno tiatirire twambia twambirie o mundu kuraihu muno ona ndona mukiuga muhomoke nje mukarigwo ruo uyu aiga tohomoke karugana nako no kaingi riu ri no gatukahomuka no makahomuka magetia tukamahe karibuni sana. Yes. Thank you muno niguo my sister. Yes. How are you? I'm fine. Wega kukuona mwaka uyu Komenyeria tana magoko nigukuonia kuoya kagoro iguru kwa wi flexible muno amarĩtwo makwa njĩtagwo Merici na ngakena muno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gũcoka gũkũ rĩngĩ aiwe kũndũ mũndũ aretwo rĩngĩ na rĩngĩ ti kũndũ kũũru mwamũkĩre ngatho citũ na twakena muno na nĩ ngwenda kũgeithia Kamaican nĩnjũĩ nĩ kanjĩ ndoreire etagwo Stanley Thuo mena mami na maitũ witũ egũkũ mwena wa Nairobi araugire onake egũka mwaka ũikare Nairobi. Wow, etagwo atia? Etagwo Mary Wanjirũ Tani. Niguo etagwo Mary? Etagwo Mary Wanjirũ Tani. Ĩni niguo me harĩa ũguo meroreire mũgeithĩke mũno na karibu mũno fans aitũ othe mwĩ karibu na nĩ njĩkaga backup. No wĩinaga ndio mũini ndaririkana YouTube ya gũtwara atia Tijuru no mũkĩgeragerie etagwo atia? Njĩtagwo Merici Official harĩa YouTube nĩguo kora rwĩmbo rwakwa rwa Ndandi Ndathima na rwĩmbo rũu nahũrĩirwo nĩ Karanja. Wow, Karanja nĩ ndĩ mũndũ wĩkaga maũndũ maingĩ mũno God MC the producer gũtirĩ maũndũ itekaga nianga na kwendia nũndũ no naguo maũndũ macio niĩ ndi itherũ matitingiaga wekuo reke ngwĩre Nairobi ĩno tiga gwĩyetheire he ũndũ ũmwe njetigĩrĩte gũcoka gĩcagi ndũ mũritũ kũrĩa gĩcagi ndandirikania nĩkũ gwitũ nĩ Gĩthũngũri kĩa Waithĩra Kiambu County handũ hetagwo Kanjungu rĩu naigua no haroka rĩtwa rĩtarĩ alright no nĩ kwega mũno mandũ ma subscribe nĩguo mu subscribe mu share na mu like ũgũkora rwĩmbo rũretwo Ndandi Ndathima kora cinaga Ngai nĩ ndoka Ndandi nĩ mwana waku Ndandi ũkĩndathime Ngai ũndũngie mũnyaka wakwa mwaka ũyũ nani ndĩrahoya Ngai andũngie mũnyaka wakwa. Okay. Yes. Ũrathimwo andathime na maũndũ na itangĩhota niĩ gwĩciria mũndũ Amen. irathimo-inĩ icio citukane ciothe kũu. Tũkĩruhe pastor. Nĩguo. Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru ndĩna thayũ. Nambe tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kũheo kamweke gaka gagoka kũgoca watheru kĩambĩrĩria kĩa mweri wa ĩtatũ. Ida ithuĩ hujä tũtiraria mũno nĩ kahinda karĩa tũkoragwo na ida rĩa wĩnyereki nĩguo Kristo arĩ kũrĩa koguo maũndũ maingĩ nĩ twambĩte gũtigana namo na nĩgetha tũkĩrũmbũiye na nĩgetha roho atwarĩrie gũtikĩrĩ na ũru amarĩtwa njĩtagwo Kaboi kana Deacon njĩraga andũ twĩna Karanja Ngai nĩ atwendete tondũ atũhete iheo nyingĩ gĩa kũiya hatarĩ Nĩtwara gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo njuge niĩ ndĩratungata kanitha-inĩ wĩtagwo IPCA Nebu nyambe Nebu thĩinĩ wa itũra rĩa Gatũndũ South
nyambe ndimageithie muno na ndimere pole sana na tutigitwo ni kamuyuthi kamwega mwanake umwe muyuthi witu arakinya na accident ya nduthi to Gacomba numiria family yo na ndimere Ngai ni goka kumurora na ithenya-ini ria mwana ucio ri Ngai witu ni aheanaga kuona Ngai ni aheanire Sethu ithenya-ini ria mwanake wetagwo Havi undu ucio ni ngwenda kumiriria andu othe na ndikimerete gucemania kuo thaa 10 na ndirathie ku nigetha hoe hamwe na family na twina ayuthi othe adauceci ya Gatundu ndikire na uru ona ni nyinaga ona okorwo tungatiri ngwicira woka ni ta uramerameria wini ni ndainite rwimbo rumwe rugaga haria andu metereire uthireri hindi ria andu metereire uthire makongana maguthekerere hau niho Ngai okagira agacenjia muturire waku agacenjia muturire waku hindi andu meterera uthire hau niho Ngai okagira andu matarambia kungana nigetha maguthekerere ndugecirie Ngai ni aroka muthia wa andu nikio kiambiriria kia Ngai hau niho Ngai witu okaga nigetha hinya wake ukawona kwenda kuithia family yakwa nijiri mandoriria muno haria mamu wao my wife etagwo Wambui na tuirite wakwa turitagwo Njoki niguo narata othe niguo timu tugithie thia tukuhunjia tuote muhothi niguo ndona no turihotha kundu guku na nonsize mundu itekwenda hure ndikwenda kuhurwo ni my brother uria nyumite thutha etagwo Reverend Johana wa kuria Kahawa West Reverend Johana no ti uria ti uria Ngai ate nerikiki asa ucio etagwo Reverend ucio no kanitha wa kuria Rehobothu kuria mwena wa Kahawa West na ngeithia cirika othe Rehobothu no ucio tiwe na ucio maguta asa ucio tu we ucio ndakaga ati twakumotora ni wega gugitheria na wega kuga na mutumia wake na ciana ciake mugeithike muno no kio rarita na kuria rito ria mbere njagwo John turona ka John ithuĩ John nĩrathiĩ gabasa nĩrathiĩ gũkanyitana kidogo ndirarigweta muno ndendaga gweta riu rĩngĩ kaboi na mburu ucio rĩu etagwo John Sege John Sege aya yes gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩgũcoka harĩa rwĩmbo-inĩ ndaigua twetio mbeũ ya Ngai na rĩu rĩ no arĩa ndĩinũka nake mũtumia wakwa ndagakĩona ta ndĩ mũndũ mũru na rĩu rĩ niĩ ndĩna ihĩ igĩrĩ ndĩna mũndũ etagwo Austin Maina na ndĩna Jackie Ndung'u na mũtumia wakwa etagwo Grace Ndung'u ndĩmageithie na andũ othe arĩa manyendete arĩa othe manyitagĩra tondũ ingiuga ngeithie mũndũ ũmwe rĩ YouTube yakwa Ngai nĩamĩkĩte favor wene na nĩ andũ aya matũmĩte njĩke ũguo na TikTok andũ mani subscribe na mani follow harĩa TikTok MC Karanja wa Ng'endo nĩ twĩnaga magongona mothe marĩa mothe mũngĩtwĩta my MC twĩnaga for tukoo my MC mire no igua nake kũrĩa no ithu twĩnaga nake na backup na andũ so no wega tũmahe namba yakwa ya thimũ in case mũngĩenda kũnyita namba ya MC Karanja wa thimũ ya Ng'endo wa thimũ ũngĩenda namba any person ya nĩngũmũhe namba ya mũndũ o wothe no yakwa nĩ 0720 907 259 0720 907 259 kwena muini we hau uturaga nda kurekondi nyimbo ngoragwo na studio haria githore 44 hau niho rekordagira nyimbo mundu kienda macini ki maundu macio mothe ni ufundithagia andu na keyboard no baitha no fundithagia qualification ya mbere ni qualification ya mbere ni twara tukorwo tutekete tukorwo tutamburukite we tungathĩtie kũng'athia na bado korwo wendete ũhoro ũcio tondũ ningĩ ũngĩboci mũndũ ũndũ rĩ ndangĩka ũndũ ũcio na Karanja nĩ rĩtwa rĩa ma MC tondũ na Karanja ũrĩa wa gũkũithĩtwo Karanja mũndũ angĩenda mũndũ ũcio Karanja ũyũ ũmwe Karanja wa Ngũgĩ ĩni MC Karanja wa Ngũgĩ tũmuonaga na rĩu rĩ Karanja nĩ andũ ega ona mũngĩthi mũgugu rĩtwa Karanja nĩ makona Ngai no nĩguo hũra hathiaga wega Karanja na ihĩ Karanja na ihĩ igĩrĩ ndĩ na irĩ tuigana igĩrĩ na ndũgũ yahota ũgathikinya kũrĩa aya nĩ mwĩbangĩte all the way kuo biacara na family mũno ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo MC Karanja wa Ng'endo na bandi yake na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũcoka he rwĩmbo mũcoka kĩrani nake Pasu oke atwĩre weekend nĩ mũraithĩ mũtwe na Pasueri nake Pasueri akoragwo sawa Pasueri akoragwo sete harĩ harege wonaga ũkaraka mũigũrũ ũguo akeharĩria gũka yes thakĩrei Kelly matigire matuthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri wa tũrugĩrĩra tũgĩkunũka na
tire matekia tetuite Ngai ndio maga Ngai ndio Ngai nesina wanea Ngai Ngai etorayo no Ngai Ngai ndio maga Ngai Ngai nesina wanea Ngai etorayo no Ngai Karira toketa ibeka noko oko teio are baothire kanirie nevena nomba aria oneka ku oya Ngai ndio maga oya Ngai ndio oya Ngai nesina wanea oya Ngai etorayo no Ngai oya Ngai ndio maga Sina wanea Oya Ngai etorayo no Ngai Ngai witũ Ndiye mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndakĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwendera Mbeũ yake akamĩmenyerera Mbeũ ya Ngai ndio maga Mbeũ ya Ngai ndio Mbeũ ya Ngai ndecinagwo Mbeũ ya Ngai ĩtũrayo no Ngai Ndiye tiga kuga baba nĩ wega Ondũ nĩ ũnjũĩ mbere harĩa ngũĩ Nĩndacokia ngatho mbere yaku Kiuga nĩ wega tũraga ro ũguo Na niĩ ndũre Nĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Na niĩ ndũre Nĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Ngai Ni arataka ne moe odocio Tando mũciari mwana njĩra ya ũgĩ Mwathi wanyu na mũnene wanyu Ndatũraga thĩno atũraga igũrũ Ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo Ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo Daima borori vadeno Karete igoro kane akwa Ondoko ujereiro magai Maria koro yakwa igakenagira Nikiondiga mwathani ndokoria nyume bururi uyu Nikiondiga mwathani ndokoria nyume bururi uyu Iria
rĩrĩa ndĩaga ũyĩiguaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Tũkũrĩkia naguo tũguo tũkũrĩkia mũnyitirĩre o ũrĩa andũ akoya mekaga ũguo hau noho njũĩ. Alright, gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tugithie na mbere na ngero Mama Njoki wa Jerusalem ageithike muno makiria ngero we mutambo-ini. Asante sana ni gukinyitanira na ithui ihinda riri ngoreru kunegeria muhotani witu cekeri ciake ciringi 300 kana 100 kana bonathi yake ciringi 10 mundu negeretwo nigetha akorwo agikianjiria weekend yake. Ithui tukirikiria haha ri nake mundu akorwo agibangite kahena ndungi hari thini wa 137171 account name kwandika Ndemwa K na wekira shiringi ciaku 99 Kenyan shillings ugatuika muhotani ta mundu gwitwa atiriri Eliud Kimaniri tu okihotanire shekeri cio 100,000 Kenyan shillings agikorwo agikihotanira shekeri ciake shiringi 100 hathini wa mutambo wa Kameme TV tugikinikiriria na nigukinikiriria turanikiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi na muno makiria kwanjiria mweri wa March gainetithanitie na ithui February yothe. We thank him mundu gwitwa ZJ Pastori ugenda kumuona mwethe mitandaoni yake yote ni ukumuona haria Facebook, Instagram na kuria kungi guothe no menye kuria ngiguthomithiria wa ODJ na nie mwari wa Ngethe na mundu gwitwa Maina Kihumo tugutigana thayo wa Ngai na ukorwo na weekend njega ina umithio wimenyerere na wigitire tungirokanira muthenya wa Monday Ngai yenda no tukamucokeria ngatho no kwa ihinda riri yana weekend njega ina umithio na MC ndakire turikiria oru tau tugukinyetie irio ciako iria ndĩaga thaĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga guoya na guotĩ waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthengia Iria waku ingĩthinda na kamwe Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. no macenjie muturire-ini waku ungieheria mawatho maya mothe ogeragia kuhingia hindi ciothe na wiriririe kwenda Jesu muno makiria. Ngai arenda wamukire wendo wake, nawe ureke wendo ucio ume kuri we ucoke kuri Ngai na uitikirire kuri andu aria angi. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe. Na angikorwo ni wendete Ngai
urikoraga ni ureka maundu maria arenda wike. Mwirute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. DJ Goodies 254 Kameme TV. Mugizo wa gwitũ tokanyita marũa maya ũmatwarĩre DK wa Nyambura. Na wakinya kuo mwĩre no nyũmĩrĩirie, naguo mwĩhoko na wetereri ndio naguo. Mwĩre wendo witũ ndirĩ ndahukithia, thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ. Ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo, ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga. Wamburani no ũratheka magĩthiĩ biũ. Mwĩre ndĩ sorry nĩkũmĩanĩka mĩatũ thutha wa mĩaka ĩrĩ ya wendo witũ. Nĩ maingĩ ndirikanaga maitũ nake marĩa njĩkĩire ndimoyaga no hũthũ. Mwĩre njetereire ũkĩhorere gĩkĩ kĩng'ũki nĩguo ndĩmũcerere. Ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo, ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga. Gĩcambio kĩingĩ igũrũ wendo witũ, ngĩte mwĩhoko atĩ no wakwa kĩũmbe, rũbaru rũmotho niĩ ngĩmũhe kĩeha. Ngĩriganĩrwo atĩ nĩanyenda nginya ciĩranĩro ngĩremwo kũhingia. Ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo, ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga. Roko Anzeli wathiĩ Kĩrĩnyaga-rĩ, gĩithirie smart mũno. Nĩtũmĩrĩirie maingĩ wendo-inĩ witũ, no ngĩkua ngoro rĩrĩa twakĩrĩkagia. Kĩriganĩro gweterera ti kũinaina,
mwĩhoko